Yes, gatho cia mwanya muno na ngunyitio geni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media ngehoka ukiri thayo ni ona ni ndi thayo na muthenya wa muthi kama kawaida uguo togo rakirorera ni urakiona ati leo tuko indoors muthi tu thini wa studio citu na gucokeria na gatho cia mwanya muno niwe uthia na mbere na ukorwo ukirorera video citu uga subscribe uga comment uga like ona ugagikorwo gicia kuri arata aku. Welcome again, ni njitagwo Nyarari ya Murang'a na otogo urakiona ndiri wika ndina njamba haha njamba horeru we anera metagwo Black whatever nika ni Black Beauty kandi handsome. Yes, ndina manake we haha tuko tukeraniria nake tumumenye we no ekaga atia na gitumi kinene kia tumurehe gukuri nikio karibu sana. Asante sana Nyarari ya Murang'a. Yes, ni ndo gukorwo kindehe guku mitambo-ini. Yes, gacokia ngatho muno na ngatĩka muno. Karibu sana. Asante sana. No nyende wire mwiroreri we witagwo atia umite ku. Yes. Okay, thank you mwiroreri. Nie njitagwo Jose K Githima na mauti maritwa maria mako gibande-ini. Mau ni maritwa ma gwetha ngima. Kuhang'ira wa gatagati. Hamarito ma gibandi ni njitagwo Joseph Murigi wa Kamande makiria mothe ni ngodi muhonoku. Amen. Yes, na ndikiumite mwena wa Murang'a Makuyu handu ha gwitwo Pundamilia. Pundamilia. Yes. Handu hau ni ndihoi na hau Makuyu gakungu kagirira na hau gatonya ni ugatonya na hau thiini. Ni not mine. Timaini. Gatonya na hau thiini. Okay. Yes, gatura kega muno gegwitwo Muhohoyo Village. Niu marito ma Makuyu ni gore memega Murang'a. Muhohoyo Village. Pundamilia Makuyu Ward. Yeah. Wow, ko mwatukiria kibunda. Kou to makorobia na kimera kiega. Na no ndera meri. Kana we mukare na oiga we muhonoku. Kuhonoka ti uhoro na kuria kana gugutugana. Kuhonoka ni ngoro na maundu maria mangi. Ti kuheana. No ngigwa gukira atiriri. Ciiko ni cionanagia kana we muhonoku kana nduri muhonoku. Ni raringana ni ciiko iruko. He ciiko ibataraga riri. Taru tukirima makorobia ri. Tukona target yake ukorwo kiona kanyamuho. Ugikijira ngikurehere ndehere andu igana rimwe ri tigo kiuga ndahandeire andu. No kundehera makorobia meri we ni tuona uyu ni mundu muhonoku no ni mundu muhonoku mukari makorobia meri rega ni aguthira oci. Ni aibu muno ugitwarira mundu makorobia meri. Ni aibu uguo no nginya ndigikire kabagi. Uguo wona kaba uikare uto. Uguo wona kaba njikare gukirehe o rimwe. Ungikemenda ri mugunda ungigiuka tutingigukumira. Koguo ingiuka mugunda ni ukumira. Okay, asante sana na karibu sana. Asante. Mwirori ni mwakiigwa atwira etagwo Jose K Githima na atwira ni Joseph wa Kamande koguo K ino ni Kamande ni papa wanyu. Yes. Wow, Githima nakio kiuma na riri gitu Jose K Githima God ministry ni ya wini na rwimbo ruria ndamenyekanire naruo kana rwimbo ruria rugikorwo ruthiete muno rwitagwo Githima. Ruda-ina rwimbo ru andu ingi makanjita Githima rugi kiona ndekite Jose K Githima. Hindi yo ri waina rwimbo ru ndwetaga Jose K Githima wetaga asa hindi yo ndetagwo Jose Kaburo. Hindi yo niguo ndetagwo Kaburo. No ni ndarikia thukuru haria ndathire ri ni no nie ndarika mundu karia kanini muno. Nikio manjitaga Kaburo. Gwitu nakuo kuria njiaritwo ri tuciaritwo turi andu 5. Riu ni nie last born. Ni kahinganda. Riu manjitaga Kaburo. Kaburo gaitu kanini. Okay. Twambiririe hau. Watwira kwanyu ni Makuyu. Pundamilia. Muhohoyo Village. Riu no nyende tutaririe atiriri. Wathomeire ku tondu twakimenya kuria wangicari wathomeire ku kuna riu thutha wa gukorwo githoma. Okay, ni ndambiririe thukuru o ta iheiye ingi hindi yo na ngikingira nursery school thukuru gwitwo Muhohoyo Primary School na ngigithoma na ngirikia nginya class 8 oku Muhohoyo Primary. Na ndakirio mwega tondu no ndakihetukire na kuhetuka gwakwa ri ngigithie secondary na ngithie thukuru wi handu hetagwo Kamahuha World ngithie cukuru wetagwo Thara Secondary School. Yes, na kuni ko ndagithomera kuma form 1 nginya kurikia form 4. Yes. Wow. Wakima form 4. Ndauma form 4. Ni uthi na mbere kana? Ni ndathire na mbere
ndauma form 4 na ngĩhetũka tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũgũaga. Ũkĩhetũka no ti wega. Mũndũ wothe waingĩra high school nĩahetũkaga ndagũaga. Yes, tondũ nĩahetũkaga thabarĩ ĩyo yothe ya mĩaka ĩna. Okay. Yeah, na ndakiuma form 4 rĩ, ndaingĩrire college. No nĩ college ĩtarĩ registered thĩinĩ wa thirikari. Ĩtagwo Andũ-inĩ College. Ngĩingĩra Andũ-inĩ College. Ngĩingĩra Andũ-inĩ College. Nĩndamĩona college ĩyo. Ngĩingĩra Andũ-inĩ College na ngĩbundithia kothi ya moko. No ndiaingĩrire yo direct. Nĩndambĩte kwandĩkwo handũ ndandĩkĩtwo. No hatirĩ bata ndĩhagwete handũ hau. Na no wega ndauma hau tondũ ndacũnirwo nĩ ini. Tondũ nĩtwagĩtunyĩirwo mbeca. Ngĩona ndio no amenya ũrĩa kamwana kanini. Ndio kamwana kanini ndĩranja rukana nĩ Nairobi na nĩ gũgĩbangwo na gũkwĩrwo kamu Nairobi. Nĩguo gũthiaga. Ona niĩ by the personally ndanatunyo. Nairobi no mĩhang'ĩre-inĩ ma ũrarutĩra mũndũ wĩra no agacoka agagũtunya. Nĩ kwanza ndatunyirwo nĩ pastor. No njugaga nĩ gũkaribishwo na kũmenya maingĩ no nĩ ndamoheire. Nĩ kũmenya nĩgetha ũmenye ũrĩa Nairobi ikaragwo. Na ndauma hau ngĩingĩra wĩra warĩ wa mĩnoga mũno wa car wash. Na ngĩchapa wĩra rĩu tondũ ndikĩrĩ na otherwise. No itanauma gĩcagi rĩ, kĩrĩa kĩandehire Nairobi kenjuge nĩ kaũndũ karĩ mũciĩ gatangenagia. Nĩ ndaiguaga gakĩhinyĩrĩria. Ngiuma form 4 my dad arĩ mũrwaru na ngiuma form 4 handũ hakinyire agĩkorwo na ndangĩhota kuma nja. Nĩ kũrwara. So niĩ nĩtwatigagwo nake na eta mũciari nĩ ũkũmũcugurikĩra. No hena ũndũ na hau thĩinĩ ũraigua bado ũtigĩtie atĩ mami nĩekuma hau athiage ethe niĩ ndigwo nake. Niĩ ngĩona it doesn't sound very well. Niĩ ngĩona kaba niĩ nyume mami atigwo nake. Akĩmũcugurikĩra. Rĩu no Ngai agĩka ũndũ mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kariuki eho wa Makũyũ ũcio no watũprovideire na wheelchair. Na rĩu hau nĩho ndonire opportunity njega. Mũkũrũ mathe nĩangĩathire gĩbarũa na amũtige tondũ rĩu abatara gũthiĩ gweta Kariũa nĩegũthiĩ, abatara gũcoka nĩegũcokio nĩ tũcũkũrũ twake. Na ngĩona hau mũrigo no wahũthĩra. Niĩ ngiumĩria na ngĩgĩũka rĩu Nairobi. Yes, na maica makwa makĩambĩrĩria handũ hegwĩtwo Juja High Point. Hau nĩho ndambĩrĩirie maica makwa. Harĩ High Point. Na ngĩikara mũno nĩgetha njũke nginya njingĩre car wash. Ngĩthamĩra handũ hetagwo Gacororo. Hau ndaikara na rĩrĩa ndaingĩrire college ĩyo ya Andũ-inĩ College ngĩingĩra na kambuni ya Mũhĩndĩ ĩtaga Hari. Hari ĩyo ĩndiraga na building and construction. Yes, hau nĩho ndaingĩrĩire tondũ wĩra ũcio nĩ ndawendete mũno. Wa mĩako. Nĩ ndawendete mũno. Na ngĩingĩra kambuni-inĩ ĩyo na ngĩruta wĩra biũ. Andũ akinyaga tũkaima gũkũ tũgathiĩ gũkũ. Rĩcio rĩ, ndũrĩ wathomera waki, ũraka wĩ mũndũ wa moko. Hĩndĩ ĩyo ndaingĩrire ndĩ mũndũ wa moko. Yes, ndiahinyĩrĩirie na ndieirire. Ngiuga mwanaume ni kujituma. Nĩ ngiuga tondũ nĩ ndaga nginya kĩndũ gĩa gũkũndwara college, reke ndĩthomithie kothi ya moko. Kothi ĩngĩ ĩngĩgoka rĩ, no ngaingĩra thukuru na thome. Ũguo niĩ ngĩingĩria kũu after gũcabu harĩa ndacabire na karĩ karũgano karitũ. No aya magĩũka makĩhe wĩra. No ndaingĩra kũũria wĩra ndoririo, we si mwanafunzi ndarĩ kamũndũ kanini. Nĩkĩo igua kinya ngĩtoka bro. No rĩrĩa ndamanĩire gĩbandĩ no kwĩrwo nderirwo nyingĩre wĩra. Na warĩ wĩra mũritũ tondũ wĩra wa mbere kũruta kũu ndakorire mũthenya ũcio ndathire yarĩ koroga. Na yarĩ koroga ya Mũhĩndĩ. Na ndũrĩ wakoroga rĩngĩ. Na ndiĩ ndakoroga rĩngĩ. Rĩu nĩ kwamba kũruta thimiti. Rori thimiti 250. Mũcoke mũrute kĩthimiti thito ng'ima. Ingĩhota 250 na no irĩthira. Na mũrĩ hinga wĩra koroga yathira. Ndũgũkua ngoro uge niĩ ndĩrĩ mũnini na wĩra ũyũ ndimenyere. Ũmenye ũndũ wa mbere ndiarĩte Saturday, Thursday na ndiarĩte Friday. Rĩu ũmenye nĩ ndona gĩbarũa Saturday na ndiarĩte. Na kĩrĩa ndambĩrĩria nakĩo nĩ kũruta thimiti. Niĩ ngĩihũria. Ona ũgĩthiĩ wĩra ũrathiĩ wĩ ndatheri. Niĩ ndathire ndĩ ndatheri. Thursday na Friday ndũrĩ kĩndũ waumĩte ũrũmĩte. Ndiaumĩte nũmĩte. In fact ona maĩ ndanyuire mairima
handå tondå ndiakĩrĩ na kĩndũ gĩa kũgũra cikua nayo rĩu niĩ ndaithire kuo ngĩamba ngĩgũtha maĩ ikombe cigana ũna ngĩigua nĩ ndahũcũka ndoya thimiti ta 10 ũguo nĩ mũndũ nĩ agĩthiginaga ngĩng'ara ngathi ngongerera gabetũrũ nĩko kamaĩ na gĩthi kinya ũguo tũgĩthiĩ ũguo thimiti ĩgĩgĩthira tũkĩambĩrĩria gũkoroga nakuo nĩ kũrĩa itarĩ ndakoroga iria ingĩ tũmenyerete gũkua na tũtoo ĩyo ndathire ngĩkora nĩ manyamũ metagwo gauge box cithondeketwo na cuma rĩu mũnyitanagĩra mũrĩ erĩ mũndũ ũmwe mwena ũrĩa na mũndũ ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩu mũgekĩrwo mũthanga kana kagoto mũgathi mũkang'aũra macini-inĩ nayo macini ĩkaruta wĩra wayo ĩkĩgũthaga kũrĩa ĩkĩgũthaga rĩu nakinyire handũ ĩgĩkinya thaa 5 niĩ maco ciakwa ikĩrega wĩra tondũ nĩ mũritũ biũ na nĩ wĩra itarĩ ndaruta no ngĩyũmĩrĩria ta wakaingiuga maya 600 rĩ nĩ maingĩ mũno he mũndũ ũtarĩte na nĩ wikendi ĩmwe niĩ ngĩyũmĩrĩria na ngĩruta wĩra rĩrĩa yakinyire thaa 7 mũthenya ũcio nĩndoragia kana no ũcokerwo rĩngĩ tondũ twareheirwo iria rĩrĩa inene na mũgate ũrĩa mũnene thaa 7 rĩu in fact marehire thaa 6:30 tũkĩrwo twambe tũthiĩ tũkarĩe nyari no ngwĩra ndarĩire mũgate ũcio na ndimenyaga wathirangire atĩa rita rĩakwa rĩa mbere kũnina mũgate mũgima ũrĩa wĩtagwo ũrĩa mũnene ũyũ tũgũraga wa kawaida mũnene ũyũ ũcio na iria rĩrĩa inene no ndagĩka 5 itiathirire itaninĩte ona ndambire kwĩyanda tarĩ ndambire gũkoma hau tondũ ndaiguire ndahũna ũmenye mara nĩ marakunderete rĩu ũmenye ndambire kũigua ruo tondũ ndarĩa nginya na ihenya nĩ kũhũta na nĩ kũnyuĩte maĩ maingĩ mũno na nĩ kũnyuĩte maĩ maingĩ rĩu so you can imagine that situation no ndiakuire ngoro ngiuga ndĩyũmie tu tondũ gĩcagi ndiĩcoka nĩ thĩna ũrĩa wĩkuo ndĩyũmĩrĩrio gũkũ na ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na ngĩingĩikio department-inĩ ĩngĩ in fact rĩu tũraria ũhoro wa hĩndĩ ya corona that is on 2020 rĩu ndĩ hau ndĩ 2020 rĩu rĩrĩa andũ mathire makĩhingĩrĩrio hĩndĩ ya corona tondũ nĩ gwacokire site ĩkĩhingwo tũtianinire wiki ĩmwe ngĩona nĩ gwacokwo tondũ no ndagĩthiũrũrũkaga no rĩrĩa ndonire nĩ gwacokwo ngĩthiĩ ngĩũria wĩra o rĩngĩ rĩu nĩ njugaga niĩ ndateithĩkire na corona tondũ menya andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ mahingĩrĩirio na kũu gĩcagi arĩa mambĩte kũinũka ũguo nĩ mahingĩrĩirio rĩu niĩ ndatekire part ya andũ arĩa mahingĩrĩirio gĩcagi hau nĩho ndonire opportunity ngĩikio mwena-inĩ wa mbaũ ngĩikio mwena-inĩ wa mahiga ngĩũka finally ngĩikio mwena-inĩ wa plaster na nĩguo ndendaga mũno na ndaikio mwena-inĩ wa plaster tũkĩrutithania na foreman ũcio nĩ mũikamba etagwo Pato kana kiongozi ũguo twamũnanĩtie na kiongozi to niĩ nilikuwa najituma nĩ anyendire mũno nĩ wĩra wakwa na akĩnyita guoko na akĩnjĩra hii kampuni tusitoke kwa hii kampuni kama hujajua kazi na niĩ ngĩinyanĩria tondũ ndĩramenya gũcoka thutha ndikwenda ũguo kaba kũng'ang'ana aca ndingĩenda gũcoka bunda nĩ karũgano andũ matarĩ mamenya in fact today is my first day kũneana karũgano gakwa ũrĩa ndokire ndiĩ ndakaneana na after that wĩra nĩ wacokire kambuni nĩ yacokire ĩkĩnina wĩra mwaka nĩ gũthira wathira kana nĩ kũrũgama warũgama mwaka nĩ wathira nĩ mathiĩ Karen niĩ nĩ ngũhota kuma Juja thiĩ Karen ndĩire na ngacoka na nĩ hĩndĩ ndĩramenya wĩra niĩ ngiuga reke mathiĩ no foreman ũcio akĩringwo nĩ tha nĩ niĩ agĩkombora kanyũmba handũ hegwĩtwo Karinde na akombora kanyũmba handũ hegwĩtwo Karinde rĩu ithuĩ twaria haraihu nĩ atũnyitire guoko tondũ ila nyinyi ni vijana na saidio mnajijenga najua maybe kuna maenye mnaweza kuwa mnapitia lakini nataka niwashike tu mkono niwasaidie tu kidogo tu na kazi juu Mungu amenipatia yes na ũguo twathire na mbere na kambuni rĩu agĩkĩmũhost kũrĩa na agĩtũrĩhĩra nyũmba rĩu ithuĩ tũinũkaga o weekend rĩu nĩ njugaga gachance kau ũguo gokire nĩ tugaga na Gĩkũyũ kana na Gĩthũngũ opportunity comes first yes in your life so nĩ ndatekire opportunity ĩyo wega na ngĩruta wĩra na ngĩrutanĩria rĩu nginya nĩ ndaumire kambuni ĩyo ngĩingĩra kambuni ĩngĩ ĩtaga Alke and Sons Limited na ngiuma kambuni-inĩ ĩyo bado ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ ĩtaga Alke ĩyo nayo yarĩ museum
Nĩ twaruta nayo wĩra biũ nginya handũ hakinya nayo ĩkĩnina wĩra na kambuni icio ciothe igĩkorwo rĩngĩ itirĩ na wĩra. Rĩu niĩ naniĩ nĩ ndacoka base, rĩu gũtikĩrĩ wĩra, rĩu nĩ kũhang'a ta jeshi ĩrĩa ĩngĩ. No thima twahang'aga ona ũkĩgeragĩra challenges bado. Rĩu nĩ ndaikarire handũ na mwĩrĩ naguo ũgĩcoka ũkĩambĩrĩria gũthĩnia at that time. Na ngĩkorwo mwĩrĩ nĩ ũrathĩnia mũno mostly nda. He kanyamũ ndarĩ nako. Na kanyamũ kau kangia kuma ndĩ form 4. Rĩu nĩ ndathiaga wĩra ngakorwo he wiki hena thikũ ta 2 itanathiĩ. Rĩu nĩ mwĩrĩ wakwa ona nĩ wacokire weak. Ta rĩu in fact ona nĩ hĩndĩ ndĩracokereria. Tondũ mwaka ũyũ noguo ingiuga Ngai nĩ andirikanĩte na ritho rĩa tha. Na nĩ agũthiĩ na mbere na gũkũririkana. Nĩ anjĩkĩte maũndũ mega tondũ niĩ nĩ ndahonire biũ. Ndahonire biũ. Ũcio wathire thibitarĩ ũgĩthondekwo. Niĩ ndathiũrũrũkire thibitarĩ gũtirĩ mũrimũ ũroneka. Wahũrwo scan gũtirĩ, wahũrwo x-ray hatirĩ. So niĩ ngiuga reke maya mothe ndigĩre Ngai. Na Ngai akĩhonia. Rĩu rĩ mwako nĩ mwarĩkia kũrĩa. Mwako thutha wa kũrĩkia rĩ waũcoka Juja. Rĩu ngĩona hĩndĩ ĩyo twoka museum rĩ, rĩu kũu gũtikĩrĩ nyũmba. Rĩu niĩ ngĩgĩthamĩra ngiuma Juja ngĩthiĩ Gĩthũrai. Rĩu niĩ ndauma Juja ngĩũka Gĩthũrai. Rĩu ndaumaga o Gĩthũrai wamenya kwambata taũni kuma Gĩthũrai nĩ raithi. Rĩu hau nĩ gachũani rĩngĩ ũgĩcoka rĩngĩ ũgacoka na mbaũ kana 30 kana 40 ũguo. Rĩu ngĩona maica mau nĩ mahũthũ na ngĩambĩrĩria ũguo. Na maica ma Gĩthũrai mahũthũ. Ningĩ maica ma Gĩthũrai nĩ mahũthũ. Maringithania na ma kũrĩa Juja. Na ngĩgĩtindĩka ũguo na gĩkinya handũ mwĩrĩ ũgĩthĩnia. Ngĩremwo nĩ gũthiaga wĩra ũcio tondũ no wĩra mũritũ. Na mwĩrĩ ũcio mwĩrĩ wakwa ũgĩthĩnia kwa ihinda iraihu tondũ ndaikarire ta mĩeri ta 2 itarĩ nginya wĩra. Na nĩ ndĩrahũthĩra ndawa na nĩ ndĩrarĩa na no ndĩ nyũmba kwene no kũrabatara rent. Rĩu kĩrĩa gĩothe ndacĩvĩte ikĩamba gĩgĩthiĩ. Rĩu ona kũrĩa nĩ best yakwa yambirie kũhengera gĩa kũrĩa. Niĩ ũndũ ndaconirwo nĩ ini biũ. Wĩna stress gĩcagi ndũngĩcoka. Wĩna stress ndũrĩ wĩra. Wĩna stress nĩ ũraremwo nginya nĩ gĩa kũrĩa. Wĩna stress nyũmba ndũrĩhĩte. No na niĩ ngĩthiĩ ngĩaria na caretaker nake akĩnjiguĩra tha na akĩngirĩrĩria na ngĩmwĩra rĩrĩa ngacoka wĩra ndĩrĩkũrĩhaga mbeca icio cia mbeca o kahora na agĩtĩkĩra. No best yakwa nowe waheaga irio. Rĩu menya niĩ ndarĩaga supper na nganyua cai ngamenya nĩ ũguo. O rũciũ noguo ngeka na akĩndeithia mũno. No tũrĩ hau ndoka ũguo nĩ ndabangĩte launching ya kũlaunch Gĩthima song. Haya rĩu tũtanakinya hau ha launching rĩ ha nyĩmbo wĩ mũini watwĩra wĩ mũini na wamenyekanie na rwĩmbo rũĩkaine ta Gĩthima. Rwĩmbo waina mbere ya ũgũkĩte Juja kana waina thĩinĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka haha ũratecekera? Rwĩmbo ndainire ndĩ thukuru ndĩ high school. Rwĩmbo ndainire ndĩ form 4. 20? That was 2019. Okay. Yes, hau niho ndainire no ndokire gũcutĩra 2020. Hau niho hĩndĩ ĩyo ya corona. Hau ndaingĩrĩra wĩra rĩ, hau ndambĩrĩria kuga atĩ nĩtakũrĩa na gaciko hĩndĩ ĩyo rĩ. Ũkĩona nĩ chance kega. Ngĩona nĩ chance kega. Hau niho ndasĩvĩire na ngĩona cia gũshoot Gĩthima song. Yes. So rwĩmbo Gĩthima song nĩ rwakiuma rũgũthiĩ atĩa? Rwĩmbo rũu no njuge nĩ rwathire wega tondũ ona rwĩmbo rũu kũrũrekereria ũguo ũngĩingĩra thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũruona nĩ quality njega. Ũguo rĩrĩa ndarũrekereirie ũguo mabest akwa arĩa aini na arĩa marĩ nĩ mũndũ nĩ agethaga nginya tũnamba twa tangathi ũguo tondũ ũrambĩrĩria kũina nĩ ũiguaga mũndũ ahĩahĩaga. Mũno kwanza. Na ngĩtĩrwo interview ona wiki ĩtathirĩte MTN TV I still remember. Na ĩgĩtaga Boyo TV nĩ nyingĩ nĩngĩrĩingĩrire media nyingĩ hĩndĩ ĩyo na ngĩmaketwo wega ngĩina wega na rwĩmbo rũu rũgĩthiĩ igũrũ na rũkĩnjoya igũrũ wega biũ. No haha ndarwarĩra rĩ tondũ nginya hau nĩ ndambĩrĩirie gwĩtagwo makanitha-inĩ crusade-inĩ na ngathiĩ wega biũ. Kayole ndamĩmenyeire through-inĩ, Embu ndamĩmenyera through-inĩ, Nairobi ndamĩmenyera wega na Kiambu wega through-inĩ o rwĩmbo rũu rũmwe tu Ngai akĩhe favor naruo. No rĩu haha ndarwarĩra hau niho ndacokeire. Ndacoka thutha biũ tondũ nginya ũretwo ũkaremwo nginya nĩ gũthiĩ tondũ rĩu tũraria ũhoro wa 2021 kĩambĩrĩria gĩa 2021 hau niho mwĩrĩ wokire ũkĩhotera
na nging'ang'ana no rĩrĩa ndaiguire wega rĩ rĩu nĩho ngũkaga ngĩbanga njike Gĩthima launching haha rĩu wĩ mũrwaru haha rĩu ndoka kũigua wega rĩu tũraria ũhoro wa February 2021 twabanga na ngĩnyitwo guoko nĩ mũini ũmwe na nĩwe warĩ mwene TV ĩtagwo Kĩheo TV na etagwo Bishop Mercy Waciama na wĩrĩga kũhurũka na akĩnyita guoko na akĩnjĩra tũbange launching nĩgetha ũhote kũ-release nyĩmbo iria ingĩ wĩna cio tondũ nĩ ndacokete ũtarekondete nĩ nyingĩ mũno na akĩnjĩra rĩu kĩrĩa tũgwĩka no tũbange launching tũ launch Gĩthima nĩgetha ona ũhote gũthiĩ na mbere na ministry yaku tondũ nĩ ũcokete thĩ nĩ ũndũ wa ndwari yaku na tũgĩbanga launching mweri wa 4 I can't remember very well kwarĩ mweri cigana na rĩrĩa twabangire launching-inĩ ĩyo tutanoka mweri wa 3 gũthirĩrĩkĩra already poster ciauma kĩroko design-ĩtwo kila kĩndũ sorry nĩ nyinire mũno ũmũthĩ hau nĩho Bishop athiĩrĩire mũthenya ũcio hau nĩho etĩirwo so igũtha rĩa mbere rĩrĩa ndambire kũgũthwo igũtha rĩu tondũ poster ciakoretwo ciauma na nĩwe warĩ guest artist thĩinĩ wa launching-inĩ ĩyo rĩu rĩarĩ igũtha rĩa kerĩ tuge ũguo tondũ rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩa ndwari igũtha rĩa kerĩ nĩ Bishop nĩamba ehera ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorirwo ndacoka wĩra-inĩ tondũ ndakorire ndekĩrĩte thimũ silent nĩ ndakorire hũrĩirwo within a period of 20 minutes nĩ ndakorire more than 12 missed call tondũ nĩ ndashĩte post ĩyo thĩinĩ wa online. I can imagine. So you can imagine that situation. Niĩ ndainainire ngĩigua kĩgunyĩrĩrĩ na ngĩremwo nĩ wĩra biũ na ngĩremwo biũ. Ũndũ ũcio ũkĩhota biũ. No ngiuga haithuru tondũ kũu no kwenda kwa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga. Na akoretwo agũra nginya uniform. Ciandĩkĩtwo ha thutha Bishop Mercy Waciama. Na hambere gekĩrwo logo ya Kĩheo TV. Na tondũ twarĩ nake Saturday ĩyo nĩgetha oke kũhurũka weekdays-inĩ ĩyo. Uniform ĩyo twamĩkĩrire hau. Na event ĩrĩa ĩngĩ yarũmĩrĩire yarĩ event-inĩ yakwa. Rĩu hau nĩho twarĩ tũciĩkĩrĩre bado. Rĩu ndaimaginagia ũguo ngaga gwĩtĩkia. No nĩ gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire na tũkĩmũhurũkia. Igũtha rĩa gatatũ o tũbangĩte launching-inĩ ĩyo nĩ harĩa no igirwo nĩ gwekĩrwo lockdown. Ũmenye ndĩ Nairobi harĩa Blue Post nĩ hahingwo. Igongona rĩarĩ rĩkĩrwo kũ? Rĩarĩ rĩkĩrwo Mũrang'a Pundamilia ACK Wendani kũu nĩkuo yarĩ ĩkĩrwo. Lockdown yoka. Lockdown nayo nĩ yoka. Nĩ kwahingwo. Aini arĩa othe ndamenyithanĩtio nao nĩ Bishop Mercy Waciama. Nao nĩ wacio nĩ twahingĩrĩrio ithuothe ona niĩ mwenyewe. Rĩu nĩ gwekĩrwo lockdown. Nĩ twauma mathiko nĩ twoka tũikaranga hanini gwekĩrwo lockdown. Rĩu nĩ wĩke atĩa? Lockdown yekĩrwo gũtigarĩte thikũ cigana kana mĩeri igana to the event. Rĩu twĩ mweri wa 3 na event nĩ ya mweri wa 4 na lockdown yekĩrwo mweri wa 3 after kuma mathiko. So you can imagine. Rĩu ningĩ nĩ kũrigwo nĩ atĩa gũthiaga. Ngai gũgũcoka gũikaria atĩa. No niĩ andũ ana kũrĩ makĩnjĩra we ndũngĩaga ũrĩa ũngĩhota kũhetũka we ndũgatĩrie igongona rĩaku. Kwĩna aini angĩ me mwena wa Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ acio nĩ magoka. Wena ngiuga no sawa. Ngĩcenjia nginya poster harĩa Bishop akĩrĩ ngĩkĩra ini angĩ. Na ngĩthiĩ ngĩruta poster nĩkĩmandĩkwo. Na mũthenya twetereire to make the matter worse ningĩ igũtha rĩa gatano. Rĩu nĩ igũtha rĩa gatano rĩrĩa rĩangũthire na rĩkĩngũtha na rĩti nene mũno tondũ nĩ igũtha rĩangũthire kuma hĩndĩ ĩyo 2021 nĩ hĩndĩ ndĩrokire kũrĩhio kuma 2021 rĩtigarĩte thikũ 6 tũke event hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndakorirwo ndauma na ngĩharũrũka home. Ririkana harĩa kĩambĩrĩria nĩ ngũkwĩrĩte ndaumire mũciĩ tondũ my dad arĩ mũrwaru. So
gutigarite thiku 6 ngiuguka gwi Saturday nigetha thie Sunday njaranirie na andu a kanitha nigetha tikimere event ru ni Sunday na tukimere uria ndihaririirie. Riu ni ndaingirire mucii kindu thaa 4 cia utuko on Saturday tondu nwakimenya riu gukihituka hau hari ona nditi na ngithie mucii na ngiikaranga uria tugikarangaga. No ni hokire kiundu ngiuria Kaimzai umuthi atarakiaria ngirwo atiriri umuthi ndanatinda na afya njega na ngithi na ngimuona riu thaicio thaa 4 wakinya thaicio thaa 4 riu ni ndamba ndaikara ta 30 ndaria gakima hau twateretanga na my sister na my mom riu twakiri atatu uguo ni haokire ni ndathie ngithie torori ni ndapostire undu tondu ni uri kuringana uria ndamoni situation iria ndamonire nayo hakunywi haongei we no kuhuhia na rona mundu ciana pain ni ndathire he undu ndapostire online ndimenyaga ni ata ndapostire because I was somehow stressed tondu ndia expectagi no kore my dad uguo kuringana uria twaragia nake ngamukora riu ni ndaiguire ndahoteka na ngiona ni ndakandikire no ndirikanaga uria ndakandikire na andu ingi makini inbox ngihoria thimu no riria noigua ni thaa 4 uguo ndathire toro kindu thaa 6 erorete tukira mathi ugiukiria mzai akinywa karia after ringi 1 hour na riu no gwekire no riria athire kumukiria anywe karia agikora ni ahora ni undu wa nguthire tondu riria anjitire ni ndirikanaga ndaiguire tari kurota ndirarota ngigua ni etana ngicoka ngigua ni eta my brother ngimenya hau already ona ite gutathiete uria guthiete already kimeumana ni riria ndathire ndarugamire murango-ini hinya ukithira na ugithira brother yakwa kingira kiche nduingire no rukuringana na situation iyo iria ndamakorire maikarite ona ndurabatara gutinda ukiro ni ngiihuriria na ngikara na riu akiuga riu menye mentality yakwa yoka ati riu ndambiririe kuga ngaima ndarora wanguthe gibuko ndacoka bishop nwocio ni athie ni lockdown ni ekirwo ni corona ni ucio nake ni my dad ni athie utuko ori tutigitie thiku tuthie event ni and I need how no hoda postpone ile event yakwa na kumanagia na hindi yo nginya umuthi uyu kaba kwaria horo ore wama ngire mundu gucoka ministry tondu nducio wanguthire sijui kama he undu ungiguthwo ni igutha nginya uremwo ni guthie na mbere na muno makiria igutha rigi Colus mundu wendete muno muno riu ni igutha rikori nene muno na niricokagia andu ingi muno na thutha muno tondu ndi high school ti aciari ingi mangitikira gu support mwana high school na talent ugo ni audio ya githima na rwimbo rungi rwetagwo ni tumugoce my dad no andehira everything yes so da imagine uguo ngaga gwitikia tondu da imagine my dad hari anginyithirie na talent yakwa ona rio murwaru nigaga ndendia tumakorofia kanjira wikarite atia urabanga atia ngamwira mashua na ni murwaru na ehiru chaini akanjikiria kindu na nie ndi Nairobi na ni gwetha ndirenda ndathie nginya ure mundu akiuga ni kugurira muciari gacukari ndathi kumurengera akanjira akanyita akanjira thengi muno na thimu no agacoka akanjokeria akanjira thiwe yake tondu ni hindi ure yaka so ru da imagine such love na ni acoka ni adiga na bangite event uguo ngigwa ndahoteka muno ngigwa hinya wako wathira but ni ndeheire hinya na nie ngipostpone event yakwa na ngicoka Nairobi ona itaninete mweri umwe ni ndahitirie accident maita meri accident ya mbere ndahitirie ngikira bara rita ria mbere zebra crossing ini ngari ikihitia ngikira mwena uria ungi wa Githurai ninge ngari ikihitia na kuguru guku kungi kwa left
ngĩkĩra. The following day rĩrĩa ndathire wĩra-inĩ, nĩ ndamicire kuma 3rd floor. Tondũ ũrĩa mũndũ okaga, hena kanyamũ tũkorogagĩrwo tũbaibũ twa kĩrĩa twa gũte rĩngĩ waste, ndiakonete, ngĩtegwo nĩko na ndĩ balcony-inĩ. Ũguo ndahatire cuma-inĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndahata cuma-inĩ, ndahatire kũgũrũ. So nĩ ũndũ wacokire ningĩ ngĩamba ngĩcoka nyũmba. Itoĩ kana nĩ tondũ wa nginya mainjiria bado, ningĩ thĩna ũrĩa wa nda ningĩ ũgĩcoka rĩngĩ. Handũ ndakinyire rĩu ngĩkora ndĩna stress, hata nikapatwa mpaka na depression. Ndiĩ ndauga ũũ, tondũ nĩ ndirikanaga he aini mahũragĩra thimũ hĩndĩ ĩyo ndageragĩra ruo rũu ruothe. Haha ningĩ nĩ ndoka ndarwara ningĩ rĩngĩ. Handũ ndakinyire ngĩ give up even with my life. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩragerera. Mau maũndũ nginya andũ aitũ matarĩ mamenya nginya ũmũthĩ ũyũ. No bĩstĩ yakwa nĩwe wamenyire maũndũ marĩa ndageragĩra, no ndamenyaga nĩ atĩa ndendaga gwĩka. Tondũ nĩ ndirikanaga nda give up with my life, no tukũ agĩũka na akĩngũthagũthĩra ngĩaga kũhingũra, na ngĩhoria nginya thimũ, na nginya ngĩpost. Na mũini ũgwĩtwo Maureen Kabura nĩwe wakoretwo akĩnyũmĩrĩria mũno kuma ihinda rĩrĩa rĩa Bishop Mercy wa Ciama. Kĩnjĩra Jose no tũkũhota, no tũrĩhotana, no ũrĩkinyanĩra ũndũ ũrĩa wothe wĩrirĩirie. Na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndapostirie ũguo, akĩgeria kũhũrĩra na mũini ũngĩ ũgwĩtwo Chris Mwangi kuma Nyĩrĩ, na ngĩona wega horie thimũ. Na rĩrĩa ndahoririe thimũ nĩ ndirikanaga wega, nĩ tondũ wa depression na stress iria ndarĩ nacio, nĩ ndakomire more than 24 hours. Ndakomire more than 24 hours. Harĩa ingiuga nĩ ndokĩria ngĩthiĩ bata, ngĩcoka toro. Ũguo ndakomire thikũ 2 because of stress. Bĩstĩ yakwa ndahingũragĩra thimũ guo ngona tũrĩ tukoriu, ngona mũndũ akĩhũra ngarenga, ngahoria thimũ ngakoma rĩngĩ. Handũ hakinyire ngĩona, tondũ harĩa ndaikaraga ndakuhanĩrĩirie na mũgithi, reri ya mũgithi. Niĩ ngĩona handũ ha gũcabu maya mothe rĩ, tis better ndaime rĩrĩa mũgithi ũrahĩtũka, thiĩ ndĩrĩkĩrie oro. Na rĩu ihinda rĩrĩ ũragerera maya mothe rĩ, wakorwo wazĩra harĩa baba wanyu apacĩra rĩ, nĩ wa give up na ministry? Yes. Like kũ give up na ministry ndũgũkorwo ũgĩthiĩ kanitha, ndũrakorwo ũgĩcabu kana? No, ngĩkorwo rĩngĩ kũrĩa ndĩretwo thiĩ Ngaine nĩ ndĩraremwo. Ndiraigua, nĩ ũrarĩigua ndĩraigua wĩna mwĩto ũcio. Wĩna mwĩto wa wĩini no ndĩraigua ũkĩenda gũthiĩ. You see, so rĩu hau nĩho ndaremeirwo, ngĩkora nginya nĩ ndĩraremwo nĩ gũthiĩ nginya studio, atĩ thiĩ ngarekondi rwĩmbo. Hiyo spirit sijui venye iliniondokea juu ya hiyo uchungu yenye nilisikia that time. Na ndwari icio ciothe ndagerera. No ngĩcoka ngĩririkana atĩ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga na ndĩhukaga. Rĩu haha nĩ hĩndĩ no weciria ũthiĩ wĩgũthithie mũgithi? Rĩu tũraria ũhoro wa 2022. 2022? Nĩguo tũrorete hĩndĩ ya campaign. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacokire ngiuga atĩrĩrĩ, 2022 nĩ njũĩ Ngai thahabu njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Niĩ Ngai ndanahunjia, ndanomĩrĩria andũ, because I was a CU chairperson kũrĩa ndathomagĩra, na ngĩheo nginya certificate to be the best prefect or to be the best student, ngona certificate ĩyo. So ndaĩkĩrire ũguo ngiuga Ngai ndanathiĩ kũhunjia, kanitha gwitũ nĩ hunjagia, nĩ manjĩtaga ngahunjia. How comes no nyitwo nĩ roho ũyũ yani wa kwĩmena njĩke gĩko ta kĩu nĩ tondũ wa kaũndũ gaka ndĩragerera? Ngira Ngai no, na ngĩregana na roho ũcio biũ, na ngiuga I will not give up. Na hau ndimenyaga confusion ĩrĩa yokire. He mũndũ twananĩte nake Keno, na no mũini egwĩtwo Njenga, na no wa kanitha wa ACK, tondũ thomaga kanitha wa ACK. Ũcio nĩwe wahũrĩire thimũ gwĩ kĩndũ mweri wa 2 wetatũ, akĩnjĩra Kaburo wĩ wĩra? Ngĩmwĩra aca ndirĩ wĩra. Akĩnjĩra tũgĩthondeka ndiru ndiru ĩrĩa twathakire
na no wega kumiugira ha mitambo-ini yes tondu ni reality nigetha mukimenye uria gwagithire nigetha njuke kuheal nigetha nginya njokererie ru ministry-ini akinjira ru hindi ni hindi ya siasa akinjira kabro tungenda tuthake tondu ni wina rwimbo ruthaka ri rwa githima ri na wi sawa ri na ni winyogondaga ri reke kuhuthire we ukahenania umite Kandara na niĩ ngĩhenania nyumĩte Kandara uhenanie kũrĩu henanie he mheshimiwa ũrĩa wĩho thaa ici ũgwĩtwo Chege wa Njuguna muthi mũkamũhũrĩre campaign nigetha hũre campaign yes na kiuga by the way deal ĩyo nĩ thaka na ngĩonithanio na mũndũ ũgwĩtwo MC Eric Omondi MC Omondi nĩ mũkũrinũ no cio nĩwe wangĩcurikaga na mambo kana na maũndũ ma event ya kĩrĩa ya campaign akinjira na ngĩmũra nyumĩte ha hindi ĩyo ndamenyire na kũu gwĩtagwo gwetwo nĩkũ twagĩthire gũthika Bishop Maso wa Ciamba hau nĩho ndamenyeire na kũu ngĩmũra ndĩ wa na kũu sawa ĩkatĩrĩrĩ kwarĩ on Saturday rũciũ tũgacemania Gacarage ground ni ndathiangaga nginya na kũu kũina hindi ĩyo thutha-inĩ ũcio ndĩ thukuru rĩu nĩ ndamenyaga Gacarage akĩnjaire ndũĩ nĩ ndĩmĩũĩ harĩa ĩrĩ ĩna kũu Kangũĩ ũguo na ngĩgĩthiĩ na ngĩkumia heno wĩtwo niĩ ngĩcabua ngĩina mũgithi twĩna Samirũngũ hau nĩho ndacokeire ũini na ndagũtha campaign cia Chege Njuguna ndacokera ministry-inĩ hau wega rĩu ngiuga kumbe hena ũndũ Ngai arabangaga no na niĩ ndĩreiraga niĩ ndĩrorũraga ngoro even though ndiahotire tũu ndathiĩ Sunday ndingĩakĩhotire gũthiaga wĩra tondũ mwĩrĩ wakwa wakĩrĩ o wiki but ndingĩakĩhotire gũcoka wĩra kũrĩa rĩu ndĩrĩ o hau noho ndacokire ngĩona opportunity niĩ kuma tene andũ mananjĩra thiĩ ũgathomera ũhoro wa media wa journalism nĩ kĩheo gĩkoragwo thĩinĩ wakwa rĩu mehemehe nĩ njega nĩ mehemehe cia gwetha ngima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩu ndĩmanjĩra Jesũ nĩ ũkorwo na talent ko ũtangĩthiĩ thukuru na hagĩũka ka opportunity ngĩgũtha campaign na ngĩingĩra thĩinĩ wa media ĩmwe ndĩmĩtambũre yes na ngĩingĩra thĩinĩ wa media ĩmwe gwĩtwo Mawĩko FM na ngĩkorana na director Mũyang o taniĩ manager etagwo DJ Love na twamenyana na DJ Love ngĩkĩmũhe karũgano kanini o gakwa na akĩnjĩtĩkĩra na akĩnjĩra kaburu nĩ ũgoka wambĩrĩrie show mũthenya wa rũciũ na ngĩheo tabarĩra yetagwo Thandi cia Mwaki na ngĩrwo host ndarĩ kuo no tondũ nĩ mũthenya waku wa mbere niwe ũgũkorwo wĩ host na ndũrĩ wamemerekia handũ hangĩ niĩ ona computer ndirĩ ndanyitĩire kũu ona laptop ndirĩ ndanyitĩire kũu rĩu no rĩrĩa twathiaga interview tũgĩkwo interview harĩ na amemerekia niĩ nĩ njugaga practical nĩ nyitaga na ihenya gũkĩra theory ũguo nĩ ndanyitire practical na ihenya rĩu rĩrĩa tuonirio nĩ manager tukĩrwo mũndũ nĩ agerie arĩa mathomete he stage maremagwo ya kũingĩra live no niĩ rĩrĩa ndakinyĩrĩirwo ngĩingĩra live ngĩũria ciha document ciaku niĩ no ga CV ndarĩ nako rikana niĩ ona kĩgeranio nginya ũmũthĩ ũgĩa form 4 ndiĩ ndakĩgĩa niĩ ona the certificate ya computer kana kĩndirĩ so niĩ ndaneanirwo ga CV ngĩũrio no ĩno ndũthomeire ngĩmera aca na wageria gũkĩra nginya mathomete ngĩmera I don't know makĩnjĩra this is what you are looking for na hau nĩho ndaingĩrire ngĩroka na ngĩroka hwaĩ-inĩ ngĩingĩra tabarĩra ya Thandi cia Mwaki rĩu tondũ marakara marĩa ndarĩ namo ngwĩciria rĩu ndarikara ndoka nginya mĩtambo-inĩ ngĩoruga ha nĩ kwĩrutanĩria nĩ kũruta thauti yakwa ya kĩrĩu niĩ ngĩkinya hau ngĩingĩraga thaa 3 ngauma thaa 5 cia ũtukũ ngĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ njata yakwa ya mbara niĩ ndaingĩrire nyararire kengũire nĩ itarĩ ndamemerekia ũrĩa mũndũ a practice aga tondũ rĩu nderwo ndathiĩ ngĩ practice kuma studio nginya nyũmba hakinya handũ ngakinya nyũmba ngaiga Mawĩko FM kĩa mũingĩ rĩu ngĩkĩra gĩthauti
Ndĩika nyũmba handũ ndakinyire ndaingĩra nyũmba thaa 3 no ndakomire thaa 6 kĩroko ndorĩa kũngĩkĩte thiĩ show na rĩrĩa ndathire show mandekire show othe director manager othe meroreire show yakwa tondũ andũ mati expectagi no ngorwo mĩtambo-inĩ ngĩkĩra nginya link Facebook status-inĩ rĩu no imagine rĩu show yakwa nĩ yafollow nĩ andũ aingĩ nĩ yagire na comment nyingĩ na niĩ na kanua gakwa rĩ show ĩkĩagĩra biũ handũ hakinyire nginya ũrĩa warĩ host akĩrwo no ũrĩkoragwo wĩ host Fever ĩkĩambĩrĩria tondũ kwarĩ Friday ngĩrwo ona rũciũ Saturday nĩ ũgoka thaa 9 ũke tabarĩra-inĩ ya taranda citũ we nĩ ũkamĩka yekagwo nĩ manager no akĩnjĩra we nĩ ũkamĩka na ngĩmĩka ũrĩa ndamĩkire ningĩ ngĩkĩoga kariniki na kaposta ngĩthondekera ũtukũ ũcio ngĩgaikia rĩu menye mafansi makwa maingĩ nĩ metereire na no wega ndũrie nĩgetha ũkĩigue no nĩgetha wigue after all through marĩa ndagereire wone rĩngĩ gĩkeno harĩa ningĩ gĩokĩra ndũkĩra ngaiga nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ o nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 5 cia ũtukũ nĩ kuma o mũthenya wa mwambĩrĩrio o nginya mũthenya wa gatano harĩa cirĩhanda thaa 3 cia ũtukũ o nginya thaa 5 ndacokera yes no hatikĩrĩ na ũndũ mũkanyitana na niĩ ti ũngĩ nĩ Jose K Gĩthima the presenter thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Nyarari ya Mũrang'a Castro kana tũmĩtaga Kikuyu Fever kana Kikuyu Flavor Media gĩkũrehera tabarĩra nayo ti ĩngĩ nĩ ya Thandi cia Mwaki ndũgakiume mĩtambo-inĩ reke tũgĩtwarane nawe tũkĩingate thitrethi iria twagĩtinda kuma mũthenya ũyũ wothe o nginya thaa ici tũkĩitũrĩra marĩa mothe twagĩtinda namo nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 5 cia ũtukũ ndũgakiume mĩtambo-inĩ ya Kikuyu Flavor Media ĩni tondũ haha nĩho maũndũ mothe marokĩra tũgakorwo tũgĩkũmenyithia o ũrĩa wothe kũrahandĩka o mũthenya yes yes rĩu ndagĩkaga ũguo nĩ kũrĩ iterĩga nĩkĩo igua nĩ ndacita kidogo ĩrĩmwe nĩ wokoraga ũterĩga gwĩkata interview ũguo rĩmwe nĩthio ũgacita ũgakora but wow rĩu nĩ wakĩigua thauti ĩho aka nĩ kũgwĩta gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor tũrutage nawe nĩ tũkũrutaga ũgĩgĩthiĩ ũguo radio-inĩ ngĩikara rĩu nĩ hakinyĩra ningĩ handũ after kũruta ta mĩeri ta 2 igũtho rĩrĩa ningĩ rĩkĩ ngũtha rĩngĩ rĩa ndwari o iria o ningĩ ngĩhũthĩra ningĩ tũbeca tũrĩa ndaingĩ ndacĩvĩte na tũcommission tũrĩa ndakĩonaga oho rĩu ningĩ nĩ ndaonereria o ndwari-inĩ rĩu ningĩ nĩ tuoka rĩu nĩ 2023 ithurano nĩ ciarĩka ndacoka ndĩrio mĩtambo-inĩ ciathira ũguo ceke ndanahĩtũka no ũrĩa nĩwe wahĩtũkĩte Alice Wahome no Alice Wahome akĩheo gĩtĩ gĩa CS ũguo gwĩtuĩka no nginya gũcokwo ndebe-inĩ nda expectagi nĩ tũgũcoka ndiĩkorire ho rĩu nĩ macenjirie makĩoya ateti magĩtiga kũhũthĩra aini na bloggers yes so rĩu hau opportunity ĩyo ĩkĩamba ĩkĩnjũrĩra haya rĩu rĩ tũrĩkanie na icio o harĩa ũguo mweri wa 3 rĩ mwaka ũrĩa wa 2022 rĩ thutha wa your dad gũkorwo agĩpass nĩ wa postpone igongona rĩaku nĩ ũgũcoka kũrĩka rĩngĩ kana aca nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ warĩka rĩngĩ ndarĩka rĩngĩ 2024 na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩka haya ndwekire igongona nĩ ũgũcoka kũruta nyĩmbo ingĩ na ngĩbanga wega gũthiĩ nginya studio rĩu nĩho ndĩrakorwo wone ũrĩa mũkũnũi tugaga ngoma nĩ mũkũnũi wone ũrĩa mũkũnũi yokaga na ngĩrĩhĩrwo nginya studio ngĩrĩhĩrwo nginya studio Josmark Records kwa Josephat Macharia na ndĩtira ndaneirwo thiĩ ngarekondi ngĩkorwo naguo kũrĩa thiaga church nĩ twatwaragwo out tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Kilifi Watamu rĩu ndiamĩkire rĩu ndacoka rĩ rĩu ndikana nĩ tondũ wa rĩera ningĩ ndĩtira ndaneirwo rĩ kĩhoma na kĩrũkorora gĩaikarire mĩeri 2 ta ndarwara homa gĩthemba kĩu aikarire mĩeri 2 homa ĩyo ĩngĩgathira so rĩu nginya ngĩremwo nĩ gũthiĩ studio nginya hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ
Warekodi rwimbo rũu? Ndiarekodi rwimbo rũu. We mwĩroreri ũcio ũrakĩigua gakoretwo ge gathabarĩ na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ wanjagĩrĩria harĩa igũrũ Jose. Kila mũndũ ambagĩrĩria haha thĩ, wakorwo na struggles, maũndũ ta mau wakorwo ũgĩtwĩra atĩ ũbangĩte igongona ũrahũthwo nĩ magũtha matano. Ngwĩciria atĩrĩrĩ Jose, Ngai abangĩte ũndũ augĩte atĩ igongona rĩu ndũkarĩka. Yes. Ndũkarĩka. Regardless of what. Yes. Na augĩte nĩ ũkarĩka, no ũkorwo na challenges ta icio. Ta rĩngĩ nĩ ũngĩakorirwo na igũtha ta rĩu rĩa Bishop, rĩa lockdown na rĩa ndwari. Rĩa my dad. Rĩa your dad. Na auge nĩ ũkũrĩka ona after gĩkuũ kĩa your dad. No augĩte ndũgwĩka. Ona ũngĩtinda hau. Gwĩciria ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega tondũ ũngĩkorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa 2020 hĩndĩ ya COVID na nginya thaa ici ndũrĩ warĩka. Imagine kuma 2021 nginya thaa ici 2024. So you can imagine kuma April ya 2021 ukago 2022 iyo nĩ mwaka mũgima 2023 icio nĩ mĩaka ĩtatũ thaa ici. Yeah, nĩ mĩaka ĩtatũ. 3 years down the line. Itarĩ ndarekondi nginya rĩu. Haya, Jose K. Yes. Ona thengia wa maũndũ macio mothe wĩkĩte rĩ kana maũndũ macio mothe ũgereire ndwari gĩkuũ kĩa your dad Bishop and gũte wĩra kwaga wĩra kũhingĩrwo nyũmba ndwahingĩirwo nyũmba ndagire rent nĩ arinyitirwo nĩ tha ndiimire hingĩirwo nyũmba. Yes, ndĩrona Ngai no athiaga na mbere gũkũnyita guoko o rĩrĩ wathi kũgiva meciria makwĩyũraga Ngai agakũcokereria. Yes. Wow. Gwĩciria nĩ wega ngakũiguithanagia na Ngai tondũ rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga kĩũndũ gĩoka gĩkamũnyita ũkaigua ndĩgũthiĩ harĩa na angĩ mbathĩ nĩ mathiaga makeita nĩ tũrete cases cia anake aingĩ makeita. No wĩna roho ũragũtongoria kana Ngai aigĩte mbeũ yake ndĩkora. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo raini raiga atĩrĩrĩ gĩthigithanio-inĩ oro kĩu rĩ Ngai arĩ oho. Hau nĩho ndacokire ngĩgĩa na revelation ya rwĩmbo rũu atĩ gĩthigithanio-inĩ atĩ Ngai nĩ athigithaga mũndũ gĩthigithanio. Hau nĩho ndaigire gĩthigithanio gĩkĩ gĩthigithe nĩgetha Ngai andue kĩrĩa arenda no ti kĩrĩa niĩ Jose ndĩrenda. Niĩ ngiuga nao ndetigĩra ndeiga moko-inĩ maku. Niĩ ngiuga ndeiga moko-inĩ ma nyene rĩu anjerekithĩrie kũrĩa agĩrĩire na kũrĩa ona nĩ kwagĩrĩire. Yes. Haya, thutha wa maũndũ maya mothe rwĩmbo gĩthima-rĩ wanjĩra harĩa wainĩte nĩruo rwapopire igũrũ mũno twa interviews nĩ rwacoka rwathiĩ thĩ. Haya, na last year ndiũĩ kana nĩ last year ngĩona nĩ wacagũrĩtwo thĩinĩ wa Melody Gospel Awards with the Murang'a Artist of the Year. Na kiona tũgĩgũvotera niĩ personally nĩ ndagũvotire nĩ wandũmagĩra links nini. No ndigwĩciria nĩ wahotanire? Nĩ ndahotanire no ndiokire namba ĩmwe. Nĩ ndageririe mũno. Tondũ borake votes nĩ citaiganire. Nĩ ndahotete no votes citaiganire. Na hau niho ndoigĩte atĩrĩrĩ reke ngerie mũnyaka. Na hau niho rĩu ndoneire rĩu tũraria ũhoro wa 2023 no rĩu nĩ twauma campaign rĩu nĩ tũgoka 2023 rĩu nĩ kũhacwo rĩu ngĩhunjagia rĩu tondũ nĩ ndacoka 2023 na mũrurumo mũnene mũno na ngĩregana nginya na ũhoro wa ndwari biũ rĩu ngiuga rĩu we Ngai nyambararia rĩu na nĩma nĩanjĩkire manene tondũ all what I was passing through Ngai akĩũkinyia mũico. Nginya ũmũthĩ ũyũ akĩũkinyia mũico. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu mũndũ ũgwĩtwo DJ Frank wa Kameme nĩwe CEO kana president wa Melody Gospel Awards. Tũgĩthiĩ handũ hetagwo Rock Beach. Hau nĩho twamenyanĩire nake akiuga kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩa Melody Gospel Awards na hau nĩho atũ-introduceire. Na niĩ ngiuga nĩ ngũgeria no akiuga rwĩmbo rwaku no nginya rũkorwo rũtirĩ more than 1 year in YouTube. Ũndũ wa kerĩ rwĩmbo rwaku no nginya rũkorwo rwĩ quality njega audio and video. Ithabu rĩa mbere ngĩamba ngĩka rwĩmbo rwakwa rwĩna mĩaka 2 thĩinĩ wa YouTube ũngĩmenya hau ndirĩ. No ngiuga atĩrĩ reke ngerie. Rĩrĩa ndaikirie rĩ nomination icio uma rĩ haini arĩa maikĩte application arĩa manominatirwo ngĩkora ndĩ ũmwe wao. Out of 20 I think ndarĩ number 15. Ngiuga gumbe Ngai nĩokaga ũguo. Niĩ ngĩoka ngĩetha kura no ndiagethire na rate nene ngĩetha kura
no ngũpua ngandokire namba 2 hindi iyo. Yes. Wow. Riu wa nominated wita Murang'a Artist of the Year. Yes, da nominated dita Murang'a Artist of the Year 2023. Ukiaga kuhotana. Mwaka uyu ningi wa 2024 like I think a week ago. Nĩ wiki yahĩtũka na turona kũrĩa ũguo thĩinĩ wa Mĩrũri Gospel Awards turona the Murang'a Artist of the Year. Rĩu kwathire atĩrĩrĩ gwathire atĩrĩrĩ ningĩ mwaka ũyũ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ ningĩ nĩyoka mĩaka 3 na 2024 ngiuga atĩ rita rĩrĩ ningĩ no megwĩtĩkĩra kuoya rwĩmbo rwakwa harĩ itamenyaga atĩrĩrĩ mararora quality. Yes, nditiamenyaga nĩ mararora nginya quality tondũ hena ini njũĩ na nĩ meiga igũrũ kũngĩra na nĩ arĩa twaranagĩria nao o nĩ maikirie no matia nominate. Yes, ũguo ngĩmenya ũguo no maroraga nginya quality ya rwĩmbo. So 2024 ngĩkora ndĩ category-inĩ ĩyo out of 15 artist arĩa macagũrire thĩinĩ wa Murang'a County ngĩkora ningĩ ndĩ ũmwe wao. Ngĩkora ndĩ namba 8. Rĩu mwaka ũyũ ndĩrauga gwetha kura ngũingĩra ground ngĩthikĩrĩria ground ngĩgiginyana tondũ Shirwaji pia akiuga atera magiginyanaga nĩ megwatagĩra kĩa hinya niĩ ngiuga ngũgiginyana ndĩgwatĩre kĩa hinya. Na rĩu kwarĩ Sunday nĩ ĩrahĩtũkire date 9 nĩguo twarĩ harĩa Nairobi Cinema na nĩguo mũthenya ũrĩa wakĩanagĩrĩrwo ahotani na to make the matter worse o kachese gaka keirĩte o gĩthima gĩkĩ kĩonete ta ikĩahũa na no niĩ ndĩraunjĩria andũ Ngai nĩagũtuthũrĩra gĩthima kĩa maĩ ũtũũre ũnyuĩte maĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkahũa na gĩakwa nĩ ndambĩtie kũhũithia ngĩkora kategori iria ciothe nĩ cianĩrĩrwo ngĩeterera kĩa Murang'a kĩa Murang'a rĩu ngĩigua nĩ gĩakinyĩrĩrwo tũraigua gĩkeno nĩ ũramaka tondũ ũramenya kana rita rĩrĩ no ũgũcambithia andũ anyu no ũgwĩconorithia kana hegũthiĩ atĩa no ngĩĩia ngiuga Ngai rĩrĩa ndaiguire wa kerĩ nĩ agwetwo rĩu ngĩmenya rĩu wa mbere akorwo ti niĩ ndiũĩ na by the way Sabina the former women rep Murang'a County no wakianĩrĩire ngĩigua and the winner is Jose K Gĩthima. Ũndũ ita-expectagi nĩ ndarĩ na hope no njindei no ndia-expectagi ũguo so ngĩkora nĩ ndahotana o ta ũrĩa mwĩroreri ũrona haha mbere hena nyamũ hana rwĩmbo. Yes, na rĩu rĩ tũgĩthomaga nyamũ ici wĩnacio haha no nyende rĩrĩ nĩ twarĩirie ũhoro wĩgiĩ gĩthima gĩkĩ na tũtiramenya rwĩmbo rũrũ nĩ rũrĩkũ rũthiaga atĩa ũtũhutĩrie. Okay, rwĩmbo rũu mwĩroreri wa Kikuyu Flavour Media na mafans arĩa angĩ othe rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo gĩthima rĩ nĩ wega ndĩkĩrũine live. Ndarũinĩte hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ wega ndĩkĩrũine live rũthiaga ũũ niwe gĩthima gĩakwa Ngai ngũtũũra nĩnyuĩte maĩ gĩthima magĩtahũaga ona kĩngĩnyuo nĩ andũ igana niwe gĩthima gĩakwa Ngai ngũtũũra nĩnyuĩte maĩ gĩthima magĩtahũaga ona kĩngĩnyuo nĩ andũ igana warĩ na Isiraeli werũ-inĩ kĩmatuthũrĩra ithima cia maĩ nĩkĩo niĩ ndĩragwĩta ũnduthũrĩre gĩthima kĩa maĩ warĩ na Isiraeli werũ-inĩ kĩmatuthũrĩra ithima cia maĩ nĩkĩo niĩ ndĩragwĩta nawe ũnduthũrĩre gĩthima kĩa maĩ nĩwe gĩthima gĩakwa Ngai ngũtũũra nĩnyuĩte maĩ gĩthima magĩtahũaga
ona kĩngĩnyuo nĩ andũ igana mathĩna ona mangĩingĩha mĩkuro na irĩma inene ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika nĩwe mũnyotori ngoro yakwa mathĩna ona mangĩingĩha mĩkuro na irĩma inene ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika nĩwe mũnyotori ngoro yakwa tuge nĩwe gĩthima gĩakwa Ngai ngũtũra nĩ nyuĩte maĩ gĩthima magĩtahũaga ona kĩngĩnyuo nĩ andũ igana kũnyota nĩ nyotete mũno no niĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro ndanyua maĩ maku nyota wakwa nĩ ũgũthira rwĩmbo rũu rũhana ũguo. Wow, rwĩmbo rũthaka mũno. Na nĩguo nginya nĩ wahutia ona maũthĩna moka irĩma inene atĩa. Tũtũra tũnyuagĩra gĩthima gĩkĩ. Ona kĩngĩnyuo nĩ andũ aigana, ti andũ aigana. Gĩtihũaga. Ani andũ aigana. Ona korwo nĩ makiri mamirioni. Gĩthima kĩrĩa Ngai agũgũtuthũrĩra gũtirĩ hĩndĩ gĩkahũa. That was a prophecy. Na tondũ nĩ mũnabii mũnene wa rwĩmbo rũu rwa gĩthima rĩ. Ndũrĩkĩona niĩ ngũrathĩre we mwĩroreri wa Kikuyu Flavour Media. Atĩ ona we Ngai agũgũtuthũrĩra gĩthima kĩa maĩ, ũtũũre ũnyuĩte maĩ na gĩtikanaĩ kũhũa. Amen. Yes. Ona thio nĩ ndawamũkĩra. Ona wamũkĩre. Nĩguo nĩ mwĩroreri tũmũrakiona. Yes. Ĩno ĩtagwo nĩ gĩkĩ tukietaga gĩkombe kana ngerenwa. Kana ngerenwa. Yes. Ya mũndũ wĩtwo Murang'a Artist of the Year na Jose K niwe wakorirwo agĩkĩhotana nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwa gĩthima gĩtahũaga. Yes. Yo. Tũrakenerera. Congratulations by the way. Ikiumĩte kwĩ Merori Gospel Awards Murang'a Artist of the Year Jose K Gĩthima. Yes. How was the feeling? We. Ndiũ kana nĩ warĩra maithori ma gĩkeno. Did you cry? Yes, I cried after. Because I did see you crying over there. Yes, but when I reached at my home, rĩrĩa ndaturirie maruo guo. In fact, no maithori ndaitire. Kũu ndaiteire na ngoro. Ndaiteire na thĩinĩ. Wow. Mĩrore tũgũrakiona. This is the certificate. Yeah, congratulations. Yeah, Merori Gospel Awards. Congratulations, Jose K Gĩthima, for winning the category of Murang'a Artist of the Year in the 2024 Merori Gospel Awards ceremony held on 9th June 2024 at Nairobi Cinema, Kenya. Wow, icio na ino gĩcidanĩria ya nomination, we got nominated. Yes. Nominee. Yes. And congratulations by the way. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũteithia andũ a Murang'a. Yes. Ona nĩ ndarĩ mũcago. No niĩ ngwĩciria by the way ndarĩ category-inĩ yarĩ ya andũ new artist of the year. Okay. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa rwa Eva Bize. Yes. But unfortunately niĩ ndiahotanire tondũ nona niĩ ndikĩrĩ na rwĩmbo rwakwa nyinĩte. But by the way, thank you so much Merori nĩ ũndũ wa gũtogeka atĩa kũnjagũra na kuona nĩ nominate na kuona nĩ njagĩrĩirwo. Maybe next time nĩngakorwo na rwĩmbo rwakwa na nĩngahotana. No, in the meantime, we are congratulating Jose K Gĩthima nĩ ũndũ wa gũtũma ona ithuĩ andũ a Murang'a twĩte. By the way, ndakenire mũno by the way. Yes. Atĩ nĩ kũigua mũndũ wa kũrĩa gwitũ, no me gwitũ nĩ hau Kabiti, kwanyu nĩ hau Bunda. So I know the place. Kwetu nĩ hapa Kabiti. Kabiti. Hau Kabiti, hau heragwo anga nĩhekaga. Kũrĩa tonga wa Murang'a uma. Eri, kũguo kwa maembe. Nĩ na makara. Yes, na makara. Ũguo nĩo macinĩte. Gũcina kana gũcina. Twacinagĩra mũgũnda witũ wetagwo na kũu kĩanda twawĩtaga Mataka. Kwa twacinagira. Na so nĩndakenire mũno by the way niĩ mwĩrwo mimi personally nilifurahi sana kuona mũndũ wa gwitũ Murang'a at least nĩ kũrauma mbeũ na ngwĩre Jose nĩ ũgũthiĩ haraya. Rĩrĩa wakorirwo ũkĩhotana kana ũgĩtwo harĩa guo mbere atĩ nĩ warĩkia gũkorwo ũkĩhotanĩra rĩ nĩtuonire nĩ wainire mũno makĩria kũ dance we nginya andũ makĩrigwo wĩ ũyũ twone dancer kana mũini although nĩ watwĩra harĩa guo mbere nĩ wakoretwo ũkĩdance hĩndĩ ya campaign. Yes. Nĩ kũ dance wendete kũ dance mũno kana nĩ kĩrathi wathire gĩa kũ dance kana? Okay, thank you very much nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. By the way nĩ kũgĩtigĩte handũ na
hindi yo ngukwira hindi yo ndari murwaru ri sorry ni undu wa gwicoka hau after mathiko ma bishop macwashia mari ni handu hothe hena rwimbo ni nyinaga riu ni ndainire hagikenia muhunjia omwe na muhunjia ucio rira twathiaga irima-ini akioya namba yakwa ya thimu na riria aikarangire kidogo akihurira thimu na akijira ndonire ukinyogonda na kijira no nyende muno ugoka kanitha-ini gwakwa twaranirie 1 2 3 na gwito gicagi ACK wendani nenda introduce kindu getagwo dancing na dancing yo nda introduce ni undu ko thiini wakwa wa ku dance so ni twakinyire handu nginya tugikora ni tureto nginya Kirinyaga tugikora handu twathiuruka nginya diocese uria igikoragwo ni twathiurukire diocese kundu kuigana ona no ni through dancing na youth tukiambĩrĩria dancing youth yakoragwo ita 30 no niĩ ngiuma kũ ndatigire more than 60 because of dancing so rĩrĩa mũhunjia ũrĩa anjĩtire rĩ ngĩririkana kawega ndekĩte ona kũrĩa ngĩmwĩra yes I'm a teacher of dancing na ndiĩ ndathomithia kũndũ kũngĩ ngĩthiĩ akĩhengere mũthenya ngĩthiĩ gwĩ Sunday ngĩthiĩ na ngĩtigwo na young youth citagwo junior youth na ma youth niĩ ngĩamba ngĩmabĩrĩbĩrithia no ndathiĩ kũu ngĩamba nginya rwĩmbo rwa gĩthima ngĩmabĩrithia kũu ngĩmabĩrithia tukĩnyogodania hamwe nao after service ngĩheo junior youth na youth tukĩdance ũguo twĩkĩte o Sunday ndathiĩ ngagũthwo kanyamu o Sunday ndathiĩ ngagũthwo kanyamu no rĩu hau ningĩ ndambĩrĩria kũrĩra dancing rĩu ndarĩra dancing wega o Sunday rĩu hau nĩho ngwendaga gũcokia kĩũria gĩaku rĩrĩa wanyonire ndoka ũguo ndenyogonda harĩa ngĩthiĩ kũheneo gĩkombe gĩkĩ nĩ nyendete kũina na he nyĩmbo he ini ingĩ danceire mehoka rũndo danceire God dancer and I'm the only artist in the world who dancaga akĩhũthĩra njuĩrĩ yake atekũinia mũtwe. You have never seen that. How? Nacokera rĩngĩ. In this world ona ũngĩka research yaku gũtirĩ mũndũ wonaga Rose Muhando ahiũragia mũtwe akĩinia njuĩrĩ mena Regina Muthoga but niĩ Jose Gĩthima niĩ hũthagĩra njuĩrĩ yakwa kũ dance itekũinia mũtwe. Dance nyone. Ikĩra rwĩmbo. No, ila rwaku na kanua. Niĩ ona to nginya nyine na kanua but I can dance. Ndũkĩ dance tuone njuĩrĩ kĩina. Yes. Mera ni urona. I can do that. I can do that. Eka. So wimbo ikiwa I usually dance with it. We will do that. Ako gutwara o gagatwara guo. So ruhu ukimenya ndikire dancer. Are you using your face? I'm just using here. Ruhu igakora ikinia njuĩrĩ. Nikite njaga njuĩrĩ yothe. Koguo niĩ ndingĩhota. Ndingĩhota. Nikite njaga njuĩrĩ yothe. Tondũ ya andũ ndĩrona ngĩmĩrĩra bado tondũ nĩ kaũndũ rĩu njũkĩte kũ introduce no ũrĩre kau ni we ũrĩ wona kũ tiga ũmũthĩ na nĩ hĩndĩ ndona ona hĩndĩ wona no ndĩrona ta ingĩ ona ũngĩgeria ate ndũngĩhota. Well, it is a unique way of dance. Yes. So nĩ ngoretwo ngĩ-dance na ndanathiĩ kũndũ kũingĩ makanjũria kota koragwo mahĩndĩ tondũ niĩ dancaga ngagwa nginya thĩ. I usually dance ndĩ floor-inĩ nga-dance thĩ ngenyogonda. Yes, so to kũina tu njũĩ to kũrũgamĩrĩra ndigũkwĩrĩte to kũrũgamĩrĩra wĩra wa plastering to kũhunjia ũguo nginya dancing na maũndũ mothe nĩ ndĩmendete na tondũ nĩ maũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa no nginya ndĩmarute niĩ. Wow. Yes. Asante sana. Na rĩu Ngai nĩ agũkinyĩtie hau ũkinyĩte nĩ watigire gũteceka ũrĩa watecekaga tene. No njuge Ngai arathiĩ akĩnyambararagia arathiĩ akĩnjĩkaga wega tondũ rĩu ona gũgĩkinya haha rĩ nigetha ndĩgĩcokie kiũria kĩrĩa kũnjũrĩtie kĩngĩ rĩ nĩ atĩa ndĩrabangĩra mafansi akwa rĩ ũkĩre wa mbere rĩ Ngai nĩ andwarĩte ha level ĩngĩ. Yes, na nĩ kwĩragwo when your season comes gũtirĩ ndũngĩrigĩrĩria gũtirĩ ona atĩa ona gũke makũmbĩ mahana atĩa Ngai ndangĩrigĩrĩria kĩrĩa Ngai agĩte nĩ ũgatuĩka no nginya ũgatuĩke. So rĩu tukĩrĩ aha
after this what I'm planning niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ gathabarĩ karĩa ngereire rĩ it is less than 5 years down the line so 5 years down the line ndiramenya harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ 5 years to come tiho ngũkorwo tiho ngakorwo so harĩa ngugĩte ũhoro wa gĩthima no ambirwo gĩbĩl rĩu nĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai arabangĩte nigetha tũga celebrate mafans akwa tutire tũragia nĩ ihinda rĩa gũ celebrate ngerenwa ĩno ya Murang'a Artist of the Year ngĩcokagĩria mafans akwa ngatho ũguo nĩ ndĩrabanga gũkorwo na event ĩmwe nene mũno for the first time na nĩ ndĩramĩbangĩra gũgakorwo gũkamĩkĩra harĩa handũ hegwĩtwo Blue Spring Hotel tũgakorwo tũkĩlaunch gĩthima na tũgakorwo tũgĩcokia ngatho tũgakorwo nginya gũcokeria Ngai ngatho na tũkorwo tũgĩceherekea yes mũthenya ũcio ũrĩa ndanyite gũkorwo wĩ mũthenya wa September ũrĩa no ngũkorwo ngĩmũhengera date September ya mwaka ũyũ September nĩ ngũkorwo ngĩmũhengera date nigetha mũgagĩũka hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkorwo ngĩmũmenyithia nigetha mũgoka mũ celebrate mũkĩone after that testimony ũrĩa Ngai witũ ekaga yes tondũ ndĩratanya maũndũ manene hena rwĩmbo rũroka rũretwo he ngoro ya gũcokia ngatho nĩ tondũ ũguo Ngai anjĩkĩte na andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ magereire ruo rũingĩ biũ no ndĩmere atĩ magĩe na ngoro ya gũcokia ngatho rwĩmbo rũrũ rũrathiĩ atĩ warathimwo na gĩkĩ ĩra Ngai nĩ wega ona waga gĩkĩ ĩra Ngai nĩ wega ona wĩ thibitarĩ ĩra Ngai nĩ wega tondũ aririkane hena mũndũ ũrenjerwo kaburi ũguo agĩe na ngoro ya kwĩra Ngai nĩ wega we thibitarĩ tondũ ona ndathiĩ kaburi yes thank you very much na ona wabanga date ũgoka gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media tũmenyithie andũ aya mafansi moke tũkũnyitĩrĩre tondũ we wĩ witũ we wĩ njamba ĩmwe ndĩrona nĩ rũthi haraya na kuma kũrĩa ũguo Murang'a tũgakũnyitĩrĩra wega biũ nĩguo yeah that one I promise na rĩu ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria atangĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda ũndũ wariganĩrwo kana he ũndũ ndariganĩrwo kana he ũndũ kwendaga ngũrie na ndinakũria nĩ ũngĩnjũririe thaa ici rĩ nĩ atĩa ndĩragĩka nĩ atĩ ũreka nigetha kwĩragwo ngwĩciria kĩu ndakũrĩria hau harĩ right now struggle ndirastruggle no ũkĩtwĩre wĩkaga atĩa rĩu okay thaa ici no njuge Ngai nĩ andathimĩte na akahengere kabizina no ti kabizina nĩ business na we mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media thaa ici Ngai akanyambararia akahengere wĩra wa ndĩri kwendia iria na ngoragĩrwo haha handũ hegwĩtwo Crescent yes Crescent mwena wa Kasarani no nĩyo tene yetagwo car wash hetagwo car wash no tene yetagwo Clayworks no thaa ici retwo Crescent tondũ ĩtuĩkĩte city rĩu ngoragwo handũ hegwĩtwo Crescent ũtanakinya handũ hetagwo Entumoto nĩ ũkuona handũ hetagwo Gĩthima Fresh Milk yes na hau nĩho tũraiga nĩ gĩthima kĩa iria hau rĩu hau nĩ kĩa iria gĩthima kĩa iria andũ manyue iria biũ yes wenda yogati ũkwenja ona ũngĩonda nginya rita gĩbaũ nĩ ngũgũthondeka na njĩra njega wenda mara wenda fresh milk ũngĩkorwo wĩna igongona by the way ũngĩkorwo wĩna ũhiki na nĩ wenda andũ manyue cai ũngĩkorwo wĩna rũracio na nĩ wenda andũ manyue cai ndũgatinde ũgĩtanga nĩ ngũgũthondekera na bei njega na rĩu rĩ mũndũ angĩenda kũgũra iria rĩu rĩ agũkinyĩra atĩa atĩ wĩga hetagwo Gĩthima Fresh Milk at Crescent mũndũ angĩkũnyitia atĩa nĩgetha agũre iria rĩu ũngĩenda no njĩra hũthũ no kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0745 57 97 35 na kĩmonimoni nĩ gĩbũgũ 7 4 5 kĩarega tigana nakĩo 0745 57 97 35 ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũguo yes hihi nĩ ũrĩ mũndũ nĩ ũndũ wa mũndũ ta rĩngĩ wĩ hau ta rĩngĩ no ende kũmenya mwanake ũyũ ũgwĩtwo Gĩthima ũyũ ũgereire maũndũ maya nĩ arĩ mũndũ maciaga mathĩna mao nĩ ndĩ mũndũ mũtungatĩri nĩ mũndũ nĩ ndĩ gũtucera nake no ũngĩrĩa kũinũkĩra tũma haha aca hau ndikĩrĩ ndĩrakinya no
I'm still Searching. in ground. Oh. Ground, no ndirathikiriria ground. Uriaraiga. Ndiraigua makiuga ni uko soko. Uko soko no maybe kuringana na uria ndirakiona ri ndwi mundu ni akigia na matanya. No uguria. Ndirakiona ringi maundu ni makwagira. Ni mekwagira ihinda ria kinyanira. No for now moke kuka DM. Oka DM thaisi no ngwihoe oke DM oni support ta Jose K Githima ni wa ni support na through my business and through my ministry kiu kingi ni gikuiga thutha niguo wow asante sana na gucokerera ngatho cia mwanya ni undu wa ona gwitikira guka guku gwa Gikuyu Flavour Media ngatho cia mwanya na muno makiria twambe tugu congratulate ni undu wa kuhotana ngogeno ya Murang'a Artist of the Year asante sana na mwereri gwiciria hau niho tugukorwo tugikinyia tabarira itu ya muthia muthenya wa umuthi tumana mugeni mwanake uikeneta Jose K Githima na uria weriga gukorwo agikihotana thiini wa Miruri Gospel Awards arita Murang'a Artist of the Year. He is a young man ni mundu reka maundu manene na tugakiuga Ngai athi na mbere na kumurathima na ngirikiriria nguririkanagia kaingi na kaingi angikorwo urerera video citu andu rera subscribe na ukahinya notification bell na nigetha hindi ciothe tugikira video njeru teno tugwikira ugaikorwo ukiri wa mbere gukorwo ukimiamukira na nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho tucemanie thiini wa video iyo ingi. Ni njitagwo Jose K Githima thiini wa ng'enda ciakwa ciothe ciokinyaniria ni Jose K Githima YouTube ni yo no ngwihoya onanie wingire hau kiria page ni yakwa kana YouTube channel-ini yakwa na ugituika wa kuni subscribe ro ni support no watch na thiini wa TikTok no Jose K Githima ona Facebook no Jose K Githima ng'enda-ini ciakwa ciothe ni Jose K Githima rathimo muno ni undu wa guthikiriria na Ngai wa moyo gwika wega arogukinyaniria kire giothe wiriragiria gwakinyaniria. Thank you muno Nyarari ya Murang'a ni undu wa kunjita guku gwa Gikuyu Flavour Media ni ndacokia ngatho muno na ni ndateka muno rugano rwakwa ni ndiramenya hena mundu ruku encourage. Thank you very much na murathimo muno. Yes.